Mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Sabata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kimimini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Nĩkuo President Ruto ateteire ndũgũ yake njerũ ya kĩũteti na Raila Odinga, akiuga ũiguano wa mwerũ nĩ wa gũtwarithia Kenya na mbere. Na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana. Tuungane ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. President ni orotete atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mamenereirie thirito yake na Raila Odinga, akiuga arĩa mataretikania na ũiguano ti endi bũrũri na metĩkĩtie ũkabira. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. Tunataka Kenya isonge mbele, united together as one. When political contests come, they don't make us enemies, they make us competitors, and the winner should not be exalted, the loser should not be vanquished. Agicokeria gavana wa Trans Nzoia George Natembea ũrĩa umũrĩtie kĩng'ang'a-inĩ wĩcũrania kĩrĩ igũrũ rĩa kweheria watho wa gũthũrima arĩa maracaria ibandĩ kaunti-inĩ cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. President augĩte ndaracoka na thutha. We can revisit it and streamline it. Kuhakikisha kwamba wale wazee ambao wanakaa katika hizo kamati wanakuwa vetted vizuri, wanalipa mshahara, maana walipa mshahara. Hata kama walipa mshahara imechelewa sana, alafu wanaleta ukora kidogo. I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. President ashakaĩte Wafula Chebukati ta njamba ya bũrũri, akiuga etirire ihuhũkanio nyingĩ kũrũgama na ũma na kĩhoto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Powerful people from the security sector, from the administration, went to Bomas to try and change the elections of 2022 with might and money and power. But Chebukati said he would rather do the right thing. President oigĩte ũcamba, ũmĩrĩru na ũigĩrĩrĩki wake ndũngĩamwĩtĩkirie kuoya mahaki na kũiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ. He could not be compromised, he could not be bought, he could not be bribed. He did the right thing. If Chebukati had not stood firm, not once, but 3 times in a row, then this country would have gone into chaos. President Ruto oigĩte Chebukati arĩ na gĩcigo kĩnene mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri na nĩ ambatĩrĩtie ngathĩ ya mũrutĩre wa wĩra komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka. Chebukati will not be a footnote. He will not be a paragraph. He will not be a chapter. There will be a whole book about Wafula Chebukati. President augĩte thukuru ĩmwe mwena wa Kimimini nĩ ũgũcenjio rĩtwa nĩguo gũtĩa Wafula Chebukati. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.